Thank you. Nindakugeithia mureri wakwa ndina mwihoko na kirigano tidĩtie thayo na kũrĩ kũrĩ gothe watinde maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Ndina mwihoko ndingiona kwa nyumbura nĩ yarĩkia kura o tũrĩa tũrathiĩ na mbere gũtũkĩamũkĩra irathimo kũndũ guothe gũkũ bũrũri-inĩ na tũgacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa wega wake. Twatigania mũthenya wa Sunday tũkĩhoya Ngai angĩgatũhe mweke wa gũtũngana haha thĩinĩ wa tafara ya kwĩbanga nĩtũkagĩa na gĩtũmi gĩa kũmũcokeria ngatho na hatarĩ nganja mwathani nĩ eka ũguo itikĩra ngumo na ũgociri na gĩtĩ ituĩke cia kũmũcokerera. Ndakugeithia ni Njĩtũngũ gwa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya marigũrato mũkĩrĩmwe kwa ĩmwe kumagia Kameme TV na ndakwamũkĩra thĩinĩ wa tafara ya kwĩbanga nĩgetha bitikĩre gũtwana hamwe na ithuĩ nginya hĩndĩ tũrĩrĩkĩrĩria. Tũkwĩra tafara ya kwĩbanga ĩkũheaga mweke wa kwĩyaria kwĩitũrũra na ningĩ ona kũhota gũgũtara maũndũ ngũrani megiĩ mũtũrĩre nĩgetha ũhote kwĩbanga tondũ mũndũ ũtebangaga nĩ akoragĩrwo nĩ maũndũ na maũndũ makamũritũhĩra. Gakũnyita ũgeni nĩkĩo ngwĩraga twambie tafara ya kwĩbanga wĩtĩkĩre kũhũrĩra andũ erĩ kana atatũ thimũ mahũrĩre thimũ mene twambie tafara ya kwĩbanga na tũkorwo tũkĩnyitanĩra tondũ ũhoro ũcio nĩ mwega na nĩ wa bata mũno. Kimenyu mwenda tũraga na tuthia na mbako tukinorana nitukaga mweke wa guthi na mbako gitwarĩria kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no thĩinĩ wa Twitter, Instagram, YouTube na kũrĩa kũngĩ guothe ni Kameme TV no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kwetukira 21182 no kũrĩa gĩtwarĩkĩra ndũmĩrĩri yaku na tukorwo tukiamũkĩra ũhoro ũcio na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ kwenda kwa mweke ũyũ nĩgetha wĩtĩkĩre ũtwana hamwe na ithuĩ. Wĩra wakwa ti gũgũtara, wĩra wakwa nĩ gũkũrĩria ciũria no thia na mbako gĩkuonia mekera ĩkũngĩthi na mbako kĩgacĩra na ngakwĩra nĩ wega ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca tondũ kwĩna hĩndĩ mũndũ tũgũkorwo tũgĩtuga haha thĩinĩ wa tafara ya kwĩbanga na nĩ njĩkaga disclaimer haha ngoiga atĩrĩ angĩkorwo ndũ ĩtĩkĩtie mbeca ici nĩ ciama ũgatigana nacio tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno maiga kana na TV hĩ andũ inyuĩ andũ a TV mwĩna mĩnyonyo mũno wĩra wanyu hĩna andũ mũkorwo mũbangĩte mũkũhũrĩra thimũ angĩkorwo we ndũ ĩtĩkĩtie ũguo nĩguo kũrĩ we wachana na hizi pesa cio zako no we wĩ hau wenda kũgeria mũnyaka na wendaga kuona opportunity no kenda kũmĩtengerera ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill wathi gwa Paybill kwandĩka 919155 account rimwĩkĩre Kameme wĩkĩre ciringi 99 warĩkia ũguo wĩkĩre okay wĩ hau na no wendete gũikia mbere ũrabatara gwĩtĩkĩra kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill wathi gwa Paybill wandĩke 919155 account rimwĩkĩre Kameme warĩkia gwĩkĩra Kameme wĩkĩre ciringi 99 warĩkia ũguo wĩkĩre okay nĩgetha njoke ngũnengere mbeca ciaku hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke magũkorwo makĩgacĩra. Ageni akwa nĩ marĩkĩte kũingĩra thĩinĩ wa studio citũ hwaĩ-inĩ ũmũthĩ na ngacokia ngatho cia mwanya mũno. Being on a Sunday muthenya wa Sunday nĩ andũ makorwo me very busy tawe na Kinyanya no kũrĩ ngĩatinda agĩthiũrũka gũkũ no we nĩ njũĩ uma wĩra na wacoka woka karibu sana. Asante. We akahe kũndũ uma hau wa gũthiũrũrũka rĩ ĩto wendo bona makĩgũithania na itĩ makĩhagĩrĩria itĩ hau wa gũthiũrũrũka rĩ hau wa gũthiũrũrũka reke tuge Ngai nĩ okire Ngai nĩ okaga Ngai nĩ agwĩkire wega ũkorwo mũndũ ũrathiũrũrũka rĩ mũndũ ũcio ndaremenya tondũ mũndũ athiaga ũkorwo mũndũ ũrathiũrũrũka arena hakũmba kũrĩ andũ ũtemenya handũ ũtamenya harĩa ũrathiĩ rĩu nĩ watigĩra gũthiũrũrũka andũ ndikima ngĩmenyaga harĩa ndĩrathiĩ ndamenyaga no Ngai nĩ okire ndombaga harĩa hatarĩ mũndũ Ngai nĩ okire karibu sana. Thank you. Wangeci mbere ya tũgeithĩtio nĩ Kinyanya ndũmbe tũgeithie nĩ sometimes kũ-host show na your seniors mũigua be intimidated but by the grace of God ũmũthĩ nĩ niĩ host karibu sana. Niĩ rĩu no horerire you are doing a great job. Thank you. Ona bũrũri wothe nĩ ũĩ Karanja nĩ ũkoragwo kũrĩ handũ Ngai akũigire andũ ona makĩendaga gũkoma rĩ mageterera na rĩrĩa nyonaga wĩkĩte ũguo nĩ menyaga kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ njĩtagwo Wangeci wa Kariuki ndĩmageithie na kamera ĩrĩkũ ũmũthĩ tũtarada ũmũthĩ kamera yaku rĩu nĩ ĩrĩa ĩ harĩa mbere number 3 number 3 gĩcokie ngatho njĩtagwo Wangeci wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na ngoragwo na ngũbia 2 kana 3 ndĩ mũtumia wa matũ ndĩ CEO wa Fetch Organics na ndĩ mũtangathi wa o gũkũ nyuma gũkũ na ndacoka ndagĩcokereria na nĩ ndĩmwendete mũno karibu sana nĩgetha tũkorwo tũkĩona kĩrĩa ũrĩa nĩ amwendete mũno nĩkĩo atwĩtire nĩgetha tũmũmĩrĩrie na nĩgetha tũthome na tujue watu wanagongewa wapi. We wonire we ukitara kũrĩa mbere kwĩna Wangeci wa Kariuki wa monire kũ gũkũ niĩ itara kũrĩa mbere kuona Wangeci rĩ wa mbere ndambĩta ngaigua thauti tondũ nĩ heka ũndũ ndĩrutaga no kũganaga ng'ombe muoyo handũ ha kũmĩgana rĩrĩa ĩhurũkire nĩguo ragana ĩrarĩ na iria niĩ Wangeci mbia kĩhũrĩra thimũ ahũrĩra thimũ ngĩigua thauti kigwa mwana gũkena
mwana ngoro njega mwana ngoro ukwira atia akinjira ndirakwenda kameme ngimuria gatu ndiraranjoria uguo ndi kũndũ gwĩtagwo Mwea akinjira ndirakwenda kameme rĩa mbere ningĩ akĩhũrĩra rĩngĩ rĩa kerĩ ngĩigua madam ũyũ nĩkĩ aranjitĩra tondũ twĩna kũu field rĩ nĩ kwarĩ roho wa kuonagia to gũtũra hau ona kwagĩrire tondũ rĩu ũrahandũ ũrakĩũngania andũ ũkongania andũ andũ magana matatũ na wĩ wika andũ nĩ microphone ya kũhebeba rĩu akuma hau ndeka mathabu ma gũthika mĩgari gothe ndoka kũ nĩguo agĩcenjerie ũka ndagũthaitha na ndoka tũgĩcemania na Wangeci tũkĩhana ciana cia nyina ũmwe ngĩigua ngoro wega good rĩu gĩtũgeithie rĩu nĩkũrĩa kĩngĩmũgeithie kamera yaku rĩu nĩ nawe nĩ number 1 wow ithuĩ twĩ number 2 na number 3 mwana wa Mũgiĩkia studio ndũkaramake yes rĩu reke ndĩmageithie wa mbere ndĩmere nĩ thengiũ mũno arĩa magũtwetereire mũgeithĩke mũno wa mbere njĩtagwo Kĩnyanya na ndina ngũbia itangĩhota gũtara nĩ nyingĩ mũno tondũ wa mbere ndina ngũbia ĩrĩa Ngai endete ĩrĩa atũmire andũ macoke mũciĩ hĩndĩ ya COVID Ngai nĩahete ngũbia na njĩra nene mũno na ngetĩkĩrĩka na ngoretwo ndĩ mũtungatĩri inyuĩ mũkoretwo mũkĩũria ndathire kũ mũtungatĩri wa kanitha ĩrĩkũ ngũhorere ngũheo gĩtũhe ũhoro maandĩko maroiga wega ta wega harĩ itaramenya nĩ ha makoiga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩakenagio nĩ andũ erĩ me wĩiguithanio koguo Ngai nĩambire akĩhe kanitha wakwa na rĩu thiĩte na mbere ũkĩongerereka rĩu nĩ hĩndĩ ũragĩire mũthuri ũmwe ndĩ mũtungatĩri kanitha ũcio na ndĩreria andũ na mwanyona atungatĩri metwo ndarũgama usiulize maswali ndĩ mũtungatĩri wa gwakwa tondũ wambire gwetha acirika ndambire gwetha acirika tondũ rĩu ngĩ na acirika makũrora mathi we mongererekete ndĩ mũtungatĩri wa gwakwa ngatungata mũtumia na ciana na aciari rĩu na andũ aingĩ we tũkoretwo tũgĩtungata ũcio nĩ ũtungata wa kerĩ ngĩkoragwo ndĩ mũndũ gwĩtwo MC wa magongona matiganĩte magongona itahotaga gwĩka atĩ no ma mathiko ndũhotaga magĩtheka mathiko-inĩ ngota ndĩrahĩtia na Ngai nĩacokete akahe wĩra ũngĩ rĩu wĩra ũcio ndiendaga kũũtangatha mũno tondũ nĩ wĩra very risk nĩ wĩra wa kĩ nĩ njũĩ ũngĩra tũkwenderia indo ta mĩgũnda tũkwenderia indo ta ngari nĩ tũrakwenderia na maũndũ mangĩ maingĩ tũreka nĩ wĩra tũgathake naguo nĩ ngoretwo ngĩgio nĩ atumia mũno atumia makangia mũno Kĩnyanya ngĩrigwo nĩkĩ atumia marangia Kĩnyanya njethera mũirĩtu wa wĩra karigwo niĩ na ndirĩ mũtumia rĩ ndagwethera mũirĩtu wa wĩra ngũrutĩre kũ rĩu tũkĩrĩ na kambuni ĩyo ya gũgĩethera andũ airĩtu mawĩra magathi kũrĩa gũkũ Kenya ndũngĩhota kũrĩha mũirĩtu wega we ũrethera andũ mawĩra gũkũ Kenya no rĩu wĩra ũcio ti wakwa nĩ wa mũtumia nĩ njũ nĩ gũkũnengera kanya ũrute wĩra ũcio mawĩra nĩ maingĩ koguo mũgeithĩke mũno karibu sana na no ngĩkorwo na wĩra ũcio wa kwĩyũmĩrĩria thank you karibu sana twakũnyita ũgeni ũmũthĩ twĩna debate ya bata mũno gũgũteithĩrĩria ũkorwo ũgĩkinya kuma gĩkĩro kĩmwe thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ na ngagũcokeria ngatho cia mwanya ũrĩa gũtwana hamwe na ithuĩ ngwĩciria nĩ wagĩa na mweke wa kuona ageni aitũ no nĩ wega ngũririkanie atĩ ũgĩthiĩ na mbere na kũrĩa tabara ya kwĩbanga ndũgwĩbanga oro ũguo no tũgũthiĩ na mbere tũgĩbanga kĩmũhuko nĩgetha hwainĩ waku ũkorwo wĩ mwega ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ nĩgetha tũkũnengere mbeca kwĩna mũndũ tũkũhe 300,000 na ũngĩ tũmũhe 30,000 ciothe mbeca tũgũkorwo twĩkũnengereria haha ũrabatara kuoya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 919155 account mwĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99 warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay o rĩngĩ mũtaratara nĩ ũcio woya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wandĩke 919155 account mwĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99 warĩkia ũguo wĩkĩre okay weterere ngũnengere mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene tũgĩthiĩ na mbere tũkĩbanga Wangeci tũkwambĩrĩria harĩ we Wiga wĩna ngũbia ithatũ wa mbere wĩ mũtumia wa matũ number 2 no iga wĩci wa Fetch Organics na wĩ mũruti wa wĩra wa gũkũ kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ mawĩra macio mothe rĩ mena mũndũ ũmwe
mawira mau mothe mena mundu umwe na no ni ngoragwo ngimaruta no wira wa Fetch Organics uria tukoragwo twina kambuni ya guthondeka maguta ma ngothi ri ni tukoragwo na Martin muthuri wakwa riu maundu maria maingi makoragwo magikika behind the camera ni we akoragwo agika ni wira munene njikaga ni ku market na gukorwo ngimenya maundu ni marathie wega no riu maundu mau mangi mothe ma family in fact wira uria no koragwo munene muno thiini wa maundu maingi ni family family niyo koragwo na wira munene no mau mangi mothe no mahotokeke koguo ni nie njikaga mothe no ni ndeithagiririo ni muthuri wakwa in fact the bigger part of it ni we akoragwo agika behind the camera yeah nike twambiririe riri wira number 1 yes wira namba 1 ni gutuika CEO wa Fetch ni kimwikaga kambuni yanyu tuthondeka maguta ma ngothi ma wagiriru wa ngothi na tima andu maigua Fetch Organics meciragia ni maguta ma atumia ni maguta ma andu othe no ta maguta maria mangi mothe maria wihakire kana maria mehakagwo gwaku tukoragwo na maguta ma ngothi maria mateithagiriria no muno riu tukoragwo tugiteithiriria andu aria mena thina wa ngothi mathundo mena dark eyes mena pimples mundu ni athire ni enjirwo nderu ciagia mathundo na mahira riu maguta maitu makoragwo makimerera makahonia ngothi na mithemba iyo ukoraga mundu ni muiru no guku ni mweru koguo riu maguta maitu makorwo makonie tuhetwo marwa ni KEBS na ni tukitamburukite na KRA ona thirikari cia county koguo tutithurutaga wira wa na thutha wa behind doors ni wira uramenyekana nginya ni thirikari na ni mureha nginya igoti kabisa riu ri wakere wiga wi mutumia wa Martin yes maita maiki muno gutuikaga andu makorwo me thiini wa limelight na makorwo thiini wa social media kana uku tukoragwo matiota kuiga thuri is it true it is not true ni gukorwo riu nguga atia ni gwitugiria na gukorwo riu ngiuga atia gutingihotekeka ati mundu no aremwo ni kuiga muthuri tondu wa gukorwo na limelight tondu aciareirwo hau na tondu ni wonira mamu wanyu akiiga ena baba wanyu ri hatiri utiganu no ni gukoragwo na magerio maingi muno uria Karanja ugakorwo na magerio maingi muno magukorwo atiriri ni uronwo ni andu aingi na nene gukira ringi muthuri waku tondu ni wathii waigu handu riu ria ndaikaraga haha ni ndacemanagia na andu aingi muno ni ndigwiciria kuri governor itekite interview tugathie na guku tugathie kwa president tugathie na kuna ni uronwo riu ungikorwo wi mundu wa gwiciria wa gukoroka ni ukuona ni ukwambia kuira mundu ucio mwinake na unfortunately ni undu wa gacira karia ni ndanagera karia ndanona ri andu acio matirikagiriria wega witagwo muko ona mundu wa kwaga kuigwo ni muthuri ona ngiuma nduka-ini aguthio ni mundu ungi no arithie koguo ikoragwo personality ya mundu na gukorwo utegwitugiria tondu Ngai niwe utugagiria mundu na gwitigira Ngai na jo ni gucoka he point iyo to ni gwenda twire atiriri most of the time ringi within wa limelight na andu marakuona ri ni tukwenda twire atiriri ni ra interview governor wina mason kura urotungana na moguku gura interview tugicokiria ni gutwira kana muthuri waku ni aigwa we intimidated ni ugutwira no urahota kuhanda uhoro ucio etuthie gwe Kenyanya wiga wina ngofia cigana ya na mwitikirie kunywa mai mamugire mai Gwadaira gusensi ndugakenine mai wagikire ni mai wagikire bodo athia agikundaga hanini ndukanine no ngundo riu we nawe Kenyanya twire wikaga atia riu wega witamburukie wega ndetamburukie inu handu ungikinya utuike kiriga maundu-ini maria wikaga hindi ya covid ri ni nderia Ngai murumbuia wa nyoni ri anumbuyagie oguo wana riu ni njikaraga uguo kaigua Ngai anjira atiri Kenyanya he mundu urenda undu munai we hiuka akagera undu-ini uriku tumaita maingi ni ukuona taru tuge maita maingi tukoragwo ngatuhetwo ni maundu ma maingi muno ma OMC uguo ni maundu ma kwendia migunda taru Ngai okite akandathi machini ya maji uhe mundu urenda mugunda ugakora riu ndiraruta wira wa gwethera andu migunda na ndina office ugakora ndirendia migunda kuria Naivasha ndirendia migunda kuria kungi no mawira maya ari ugakora ni maratukipu busy muno tariu ndirari karau mundu ngeranjira atiri Kenyanya wikaga atia ndamwenda kumenya uria njikaga haya ikaro hau ni ukumenya punde si punde aranyonire kwao ngendia mugunda wao
aya reke twambĩrĩrie atĩrĩrĩ no wĩinaga no menye ithuĩ maitĩ mĩingĩ mũtuka kũmenya Kĩnyanya rĩ tũrakuonire wĩna nguo wĩkĩrĩte ũguo wekorire ta thĩinĩ wa maũndũ ma gwĩkĩra nĩ wambia gwĩkĩra nguo nĩ watuĩka Kĩnyanya kĩoimire kũ wanyonire ndĩna nguo nguo ici cia comedy nguo cia atumia atĩrĩrĩ niĩ maũndũ-inĩ ma wĩini rĩ nĩ ngoragwo ndĩ thĩinĩ wamo mũno tondũ ũhoro wa kũina na nĩguo watũmire andũ mamenye ona Wangeci ũyũ ũrona haha ndanjĩtire gũkũ atĩ njũke atĩ kĩrĩa influencer anjĩtire gũkũ ndĩ mũini influencer ndũkire gũkũ ndĩ mũini na ndĩ comedian tondũ ũhoro ũcio wa gwĩkĩra nguo icio cia cũcũ kana cia wĩra ciĩtagwo costume nĩ ũndũ wa kwenjĩrĩti mũno ciĩtagwo costume nĩ kĩũndũ gĩkũharũkaga we personally na nĩguo tũkũririkanagwo mũthĩ ũhoro wa tũkĩaria na mũkũrũ tondũ nĩ nyuma nĩguo ndoraga mũkũrũ kuma atigwo mami nĩ new fresh mũno mũtumia wa ndigwa ndũreka ngĩmũroraga tondũ nĩ araikara akĩhũkaga rĩu akanjia atĩrĩrĩ cũguo rĩ nĩ akwendete mũno na we ũgĩciarwo rĩ nĩguo cũguo ahurũki rĩu cũcũ niĩ ngĩciarwo rĩ cũcũ akĩhurũka no cũcũ ndahurũkire kũrĩa roho wake ũkĩharũka ũkĩambia gwĩkĩra nguo Rana yake ya gũtua ngaya yake ya mbere ndio ndaharukie ndini kuma hau ngĩgĩa na flow na maũndũ marĩa ngoretwo ngĩruta mawĩra maingĩ tondũ Ngai nĩ akĩndathimĩte na maũndũ maingĩ mũno maũndũ maingĩ tangĩhota nginya nĩkĩ ngũrie kĩũria atĩrĩ twaraima harĩ we rĩ nĩgetha wĩcirie atĩ Wangeci ũka imagine mũndũ mengĩgecia nĩ gwĩkĩra nguo cia mũtumia na umĩre bara rĩ weciririe atĩa nĩgetha ũthiĩ ũguo hatarĩ thĩna ũgĩtũmaga ũgũtindĩke ũkinye harĩa Ngai arenda ũkinye ni ndekĩrire nguo ĩyo ngĩkĩra gĩthĩga ngĩrumwo ngĩthiĩ ngĩkĩra kĩambu ĩkĩrega ngĩhuha ngĩthiĩ na ikuru ĩkĩnjĩtĩkĩra na gĩtũmi kĩa njĩkĩre nguo ĩyo niĩ ndekagĩra ciana ciakwa ikararĩ tondũ ndandĩkwo wĩra ngabutwo ndandĩkwo wĩra nĩ ndĩrenda gũtuĩka manager wĩra wandĩkwo ũrenda gũtuĩka manager protocol nĩ ndĩrona mũndũ ũrĩa arangua wana ndakĩngũmĩra harĩa thĩ ngang'ang'ana ngatigĩra nĩ ndeka atĩa nĩ ndambata harĩa rũgongo rĩu ndambata harĩa rũgongo rĩuma harĩa rũgongo rĩ akanja kũnyanũra rĩu hakuhĩ nduĩke director ngĩramaga rĩarĩ ndĩrenda Ngai ũndware level area ĩtarĩ ya gwĩka atĩa tondũ ndambire ngĩheo wĩra wa mĩako handũ ndaheo wĩra wa mĩako ngĩamba ngĩona atĩrĩ mũndũ wa mĩako nĩ ndĩranoga mũno na bundi ararũgama harĩa igũrũ na kabiru akaigĩrĩra ihiga nĩ akanjĩra ndehe ndambatia ndambatia ngĩka mathabu makwa mandĩko moigaga atĩrĩrĩ nĩ wega gũkoragwo wĩ prophet wa mũtũ ũrĩa ũkĩanathagĩra maũndũ mega ngĩra Ngai no nyende ũnjagararie ona ha bundi ona ndikwenda gũtuĩka nginya bundi rĩu no ũtuĩke nginya foreman mwene nyũmba ndikwenda ona gũtuĩka nginya foreman rĩu kwenda gũtuĩka mwene nyũmba ĩrĩkũ ona ni no njakithie tondũ anjĩra ndehe ihiga ngambatia twathiĩ kũrĩhwo mũcara ngona mũcara wake wĩkĩ na niĩ nĩ njũnũkĩte kũ rĩu wĩra ũcio ndaũtigire nĩ kũithana na bundi ngĩra bundi ĩka ũguo niho anjĩrire we wĩra waku ti ũyũ renga haha tondũ wakwa gũtũthakia wĩra-inĩ na tũtiraruta nginya kĩ tũnderia bundi harũrũka wĩra ihiga akĩnjĩra nĩke ndũharũrũke ndarĩ na ndũmĩrĩri akinya rĩngĩ mwĩra oya nyamũ ambatia akĩnjĩra nĩkĩ we ambatia wĩra ndĩrakora wakinyie harĩa rũgongo akĩoya ngĩmũra bundi mawĩra nĩ magayane no ndona wĩra wakwa ti ũyũ tondũ nĩmbatĩtie mahiga maigana ũna na we ndũragĩra ona rĩmwe na tũrĩrĩhwo mũcara we ũrĩhwo mũcara mũnene akija ũyũ nĩ gũthomera mũndũ athomage mũndũ ũthomagĩra gũkũ ũthiĩ ũgagĩthome tondũ ũngĩringithania bunda na mbarathi warora bunda nĩ ũrona bunda nĩ ĩkoragwo na wĩra ũmwe mũritũ mũno na iboko nyingĩ no mbarathi rĩ ũgakora kabarathi kaigĩtwo handũ hega kararorwo wega nginya nĩ ũkuona nginya angĩ maramĩhe thigara kwĩna mbarathi nyua thigara ni nĩ gũtũnio na iratũ gũkũigwo rĩu we ũgĩcagũra wa bunda ndienda kama ngĩona rĩu hania ndĩ bunda ĩno nĩ mbarathi njĩra Ngai no nyende ona niĩ gũtuĩka mbarathi nduĩke mbarathi at least angĩkorwo no gĩkua mwene rĩ ngacoka ngaigwo wega rĩ ndingĩrekwo kurĩrwo rĩ no bunda wĩra mũritũ kũhũrwo ngĩruta kaũndũ kanene mũno ngĩra Ngai ona niĩ no ahe wĩra wa gĩtĩo na ndeithagia
iti hora cokire kumenya wira wi thiini wakwa riu wira wakwa na thina umwe umenye ndauhingira hau na mutumia ndangithi kunugamira wira ini uriku tondu wecirie wikire nguo riu umire ndekira nguo riu maundu meigire watangi akimenyire watangi akimenyire nguo ici wekira ri wathie ku kiuria kiega kiuria wekira nguo wathie ku ni ugathie ku tutaramenya niku haria gigucikira ukarugama githomo gia ukarugama hau no oro wa muturire ni mukoro muritu muno no agakiria wendaga githiini waku toni ndathiaga handu ngetangathira ngera mwathani we niwe wa andu maguku ndoka kuhunjiria andu guku ndoka kwira andu Ngai ura marathima guku na akahe nyimbo cia gukimomiriria hau Ngai no kandi mundu wi mutu ndacokaniriria tubeca ri ngona Ngai ni ageraga njira nyingi tondu he mundu urokira 11 ni ndarokaga 2 ngathie mathaa maigana matatu ngakora ndina mbeca ciakwa gwakwa ni kurie niguo ngarigwa ukarigwa mundu njira ati kinya ndiretha wira ngamuria wira uriku maira ni magayane ngamwa ni ndiukite wira njukire gwetha mbia tondu mbeca ciekuo thina ni guciruta haria iri good abonyitire tugucoka hau kuma wambirie hau wathire ku nikenya mbe njoke kwi Wangeci Wangeci wi TV ni na no wambia wikarite haha uramingo nao interview ciothe ni weka uguo na ndenda tuke kiuria giki tureyuria ati andu a media ri matigaga athuri then wahotire uranyitaniria mucio waku ni unyitite mucio waku na muthuri waku akaingira thiini wa wira naiguaga intimidated. Some of us and you know men we are jealous. Mundu wako intimidate abagia no tutiakiambiria haha twakiambirie thithi mundu wako intimidate abagia tene ni gukoragwo ndihendaga kunyitanira tondu mundu wako intimidate muthuri angetua ku intimidate no intimidate no kuri andu mata intimidate kaga kuri muthuri witikiraga ni muthuri you see muthuri ndatuagwo muthuri ni undu wa indo muthuri atuagwo muthuri tondu ni etikira ni muthuri taru ni heanaga muhano wa mwanake wetagwo Bahati wa Diana mutumia ucio anarumo miaka mingi na mwanake ucio Kabahati kauga karumwo no mutu Bahati kauga kirite athuri aingi muno mena nda no anyita kari kijajo wagweta kenya ni araiganda mwanake ucio nginyete agitagwo mutoto wa Diana akirite athuri aingi muno ni tondu riri mundu ndatuagwo muthuri ni undu wa indo kana mbeca kana miaka o we no we unjiraga mundu ndagimaraga ni undu wa guthie kiria koguo ri muthuri akoragwo muthuri ni kwitikira ni muthuri wambe witikire atiriri ni ndi muthuri na wacoke witikire atiriri guku ni gwakwa no ni mutumia wakwa na ni ri tondu ndariona tondu mutumia wa guthie athiaga nginya na soja one gwaku nyumba no arithie koguo ri muthuri waku ena surety apite akamenya ni muthuri akamenya uyu ni mutumia wakwa ndegutuika intimidated na agacoka akamenya atiriri ona ingituika intimidated mutumia wakwa ri ndarugarugaga riu mugagiikara uguo otho gutiagaga ni mukurania ciuria ka ugiikarire atia kothiri atia either way gutire kihiko gikoragwo perfect you are right gutire kihiko gikoragwo perfect no muri urania ciuria but at the end of the day ri ni kumenya atiriri ni twahikanirie no uyu niwe mutumia wakwa na ni ngamenya atiriri uyu niwe muthuri wakwa na angikona ndire mwega ri tutiaciaranirwo we na no wambia kururia ri we hindi wambia kunyitithania ndi Asha, let me tell you, andu moraganaga ni undu wa kindu hatari muthuri wakwa thaici angiona atiriri nie ndirenda Wangeci na ni ndirenda kuona ndironire muiritu ungi mwegega gukira Wangeci ndirakimugiria waki ndiramugiria waki na ni atuire matua ndiramugiria waki ingimuragira ki ingimunuhira ki ithe ti athi agakene ndagiria mwana we ni akene agakenio riu abonyitire hau tugicoka tukuona atiriri andu ingi muno ri atumi ingi bona makiaria ha maigaga atiriri athurio matimetikagiria guthii kuruta mawira maybe they feel they are intimidated nigetha mutumia athi ni gwika ati but you in your case turona atiriri when you had opportunity ya kuruta wira na gutuika kiria Ngai abangite ugatuika ni kwenda we nikareje athurira matora mohaga atumia o makagiria macaine na makagiria ringi no matuike kindu kimwe kinene no abokude we ni urakunda maku wendo hana kinyanya nyua mai ndirakunda kunda mwana witu ni maku ndihana tindange hunjia thank you niguo ni tugucokeria thwa kaida gatari kuna tugagucokeria ngatho cia manya muno umuthe twina debate nene muno ya guteithĩrĩria na kwĩji improve na kumenya kuria tumite na tugagucokeria ngatho we rathi na mbokoro
gũkorwo gĩtwarĩria na arĩa mũratwĩrĩra online tugacokia ngatho. Angĩkorwo nĩratwĩrĩra online, share the video, share the video, share the video, share the video. Na wacio ũkanjĩra na nĩngũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. No tũgĩthiĩ break, nĩ ngagwĩra atĩ nĩngũcokereria he mũndũ ciringi 300 wĩ hau. Na nĩwaigua nĩũcokete thĩ kĩmũhuko na wendete gũikia mbere. Ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 921 account wĩkĩre kameme. Wĩkĩra ciringi 99 njoke ngũnengere mbeca wĩ hau o rĩngĩ. Nĩwaigua nĩũcokete thĩ, nĩũkwenda tũgũikie mbere, ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 921 account wĩkĩre kameme, wĩkĩra ciringi 99 warĩkia ũguo wĩkĩre okay. Tũtikiri twambe tũkiri hanini tu, nĩtũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Kameme TV. Hii September endelea kufurahia na Star Times. Renew your subscription today to enjoy top entertainment. Lots of fun and adventures on our kiddie channels. Wow, that's amazing! Let your favorite stars make your heart flutter on our world-class telenovelas. You are my baby. Unmissable football action on the Saudi League, Carabao Cup, La Liga and the Bundesliga. This is absolutely wonderful! Renew your subscription today to enjoy top entertainment, music, movies, documentaries and lifestyle across our fantastic channels. Download Star Times on app today to never miss a moment. Star Times. Enjoy digital life. Jambo Kenya. This is Glenn Washington. I will be performing live for you and yours with my band at the Africa Bound Reggae Summer Fest 2024 and Shashamane International 40th anniversary. Brought to you by Shashamane International at the KICC ground on Saturday, October 19th, hosted by QT, Lisa, and Zendi Imbo. Tuane Bambai, saying, I see you soon. Rastafari bless each and every one. Baby, don't take my kindness for weakness. Please don't take my sweetness for weakness. Agikoro nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria. Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku hĩndĩ rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Nĩtũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku ũthiĩ na mbere gũkorwo gĩtuonia iria mũrathiĩ na mbere kũmũgĩtũrĩra kũndũ ngũrani. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Na no njugire tũgĩthiĩ na mbere tũkĩbanga, ndũkwĩbanga oro ũguo. No tũgũikia mbere nĩgetha hwainĩ waku ũkorwo wĩ mwega na ngũri ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu nĩgetha ngũikie mbere. Nĩgetha ngwe ciringi 300 na kwĩna ũngĩ tũkwe ciringi 30 oro rĩu. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill kwandĩka 921 account rĩmwe wĩkĩre kameme, wĩkĩre ciringi 99 na warĩkia wĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. O rĩu ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 921 account rĩmwe wĩkĩre kameme, warĩkia wĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99 na warĩkia wĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. Na hatarĩ nganja kwĩna mũndũ tũkũhe ciringi 30 na ũngĩ tũmũnengere ciringi 300 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Thiĩ na mbere ũkorwo ũkĩhũthĩra mũtaratara ũcio no nĩgetha tũhote gũkũnengera mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. No tũgĩthiĩ na mbere nĩ wega tũkũrikania atĩ Dhahabu Land Limited marakũngũĩra mĩaka 7 kuma hĩndĩ ĩrĩa maambĩrĩirie gũkorwo makĩendia mĩgũnda. O rĩngĩ nĩ marakũngũĩra mĩaka 7 kuma hĩndĩ ĩrĩa maambĩrĩirie gũkorwo makĩendia mĩgũnda. Na rĩu nĩ mokĩte na kĩhĩtahĩtano gĩtagwo Sherehekea na Dhahabu. Sherehekea na Dhahabu nĩ kĩhĩtahĩtano gĩthondeketwo nĩgetha gũteithĩrĩria we customer wa Dhahabu ũkorwo wĩna mweke wa kwĩhotana iheo ngũrani. Na kwa mũhiano ihinda ta rĩrĩ kwĩna kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩretwo Sherehekea na Dhahabu. Kwĩna mũndũ ũkwĩhotanĩra Probox, kwĩna mũndũ ũkwĩhotanĩra Toyota Fielder na kwĩna mũndũ ũngĩ ũkwĩhotanĩra Mazda Demio. Koguo we mũhotani, we mũrũmĩri wa Dhahabu na customer wao
we na kĩanyaga gukorwo ukihotana iheo mwaki na kwa muhiano nigetha ukorwo kigira thini wa kihitaitano giki urabatara gwikora undu muhuthu tu wariha broti yaku ciringi 10,000 ukaheo tigiti imwe o wariha ciringi 10,000 ukanengirwo ukaheo ukaingira tigiti wa kuingira draw uguo ne kuga atiriri we urathi na mbere kuriha kana we wacirwo ni kuriha broti yaku riu wina mweke wa kuingira thini wa draw aikora ari na gathiri gwa dhahabu riu no hote kuriha na wingire thini wa draw we urenda gukorwo ukigura mugunda kaindini gaka onawe wagura mugunda no kugia na mweke wa gukorwo ukiingira thini wa draw uguo ne kuga atiriri o hari ciringi 10,000 ukaheo tigiti imwe wariha 100 ukaheo tigiti 10 orage meke mingi muno ya guthi na bako kiriha mbeca nyingi no gwina meke mingi muno ya guthi na mbere ukorwo ukiingira thini wa kihitano na tonjekani atiriri cioreke na dhahabu igathira tariki 30 mweri wa November na niwega ngurikani ni atiri oro muthenya ni korwo kwina iheo ngurani cirikoro cikihotanwo nigetha ukorwo ukiingira shopping voucher na iheo ingi ngurani mogo makiri ni ati no gena mweke wa guthie Masai Mara ona kana uthie kura gwithamba na macumbi wahithi na mbere kuingira thini wa kihitaitano giki na twagucokeria ngatho tukwenda kwe mweke wa kunengera thimu nigetha wihike na ihenya urihe thire ugure broti ona kana uhuthira mutatoro wothe nigetha ukorwo ukiingira thini wa draw urabatara kuhurira dhahabu limited kwetukira 0707 177 177 o rigi namba yao ni 0707 177 177 ikamituke wigire na ngari yaku twagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu nigukwirite ni gukunengera mbeca jetikirie he mundu mohotani witu wa mbere mundu etikirie kuya thimu yake athi kwe mpesa athi gwa paybill andika 918155 account ekira kameme ekira ciringi 79 cha mutunengere muhotani witu wa mbere tobe tumunengere mbeca ciake nigetha aikare na mbeca ciake nigetha tumunengere mbeca ciake Tabitha Wangui. Yes, we mwega uhoro waku nikwega muno pio we mwena uriku wa bũrũri witu wa Kenya nikaraga handu hetagwo Gĩthũrai wikaraga na family yaku kana wikaraga we iki nikaraga ndĩra mũndũ mandegire maugaga atĩ ngoragwo na wathe no wathe wa kĩ makiuga njigua makiuga atĩrĩrĩ nĩ ndongoingaga no rĩu gũtongoinga gũtaragĩũka handũ na kĩhiko aca nĩ rĩrĩ maugaga nĩ ndongoingaga tondũ nyumĩte mwena wa Karati nĩ metigĩrĩte airĩtu a Karati aca mere no ithe ti kũigĩrĩrwo mũkĩigagĩrwo ithe mũtikĩrĩ andũ ega tũrĩ andũ ega biũ ũngĩenda mũndũ hana atĩa ningĩenda mũndũ mũrũngano mũndũ wĩna side band na mũndũ ũrarũgamia ngari ya KPL alright we nĩ ũkogora Ngai na maitho nĩ tondũ wa kwaragia ũhoro wa ma thank you we nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 30,000 wa mbere kuma gũkũ kwa nĩndauma rũciũ ndĩragũra KPL we wĩbange wambĩrĩrie kawĩra nĩgetha ũhote ũkĩona mbeca cia gwĩka maũndũ mangĩ Ngai thengio kwĩ Ngai na kameme wĩtũre ũkĩrĩkĩrĩria rĩ ĩra rũbaru rwaku harĩa rũrĩ rũgĩũke amen nĩrũke na njĩra ya magegania haya thank you no kĩgera hwainĩ mwega okay thank you I love you all thank you so much so Tabitha nĩ mũhotani witũ wa mbere wa ciringi 30,000 no kuwa twina mbeca ingĩ mũno twina cio tũkũnengera thutha wa kahinda gatarĩ kũnene na mũtotano ũcio ũrabatara kuoya thimũ yaku thiĩ kwĩ mpesa wathi kwĩ mpesa uthi gwa paybill wandĩke 918155 account ĩmĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99 na warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay na atarĩ nganja nĩ tũgũkorwo tũkũnengera mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene nĩ mwagĩthĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Joe Wisdom igaya Dimaya Wangeshi wa Kariuki nĩ tondũ ũrĩa ũkoragwo wĩtĩkĩtie mwathani mũno hena mũndũ igangĩthie Kĩnyanyo nake Kĩnyanyo na nĩ wageithio ngeithĩkire sifo witũ wĩtagwo Kamau wa mamu kũrĩa mwena wa Kabunge nĩ ũratũrera mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno mũndũ wĩtagwo Njeri wa Gathuri wĩ kũrĩa mwena wa Dubai thank you Simba wĩ kũrĩa mwena wa kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a thank you so much asante sana mwena wa Gaturi Anita G nĩ ndakwĩra mĩtambo-inĩ mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno andũ aingĩ mũno matwandĩkĩire mũno no njũ no tũgũthiĩ na mbere na kwĩbanga tũgacokereria rĩ nĩ kwendete wangĩciũrĩkĩrĩria atĩrĩrĩ kwĩna athuri maigua me intimidated na kuna matiendaga atumia o marute wĩra ũcio ti mũthuri nĩkĩ arĩ gathĩna nĩ tondũ rĩrĩ most of the times mũndũ etigagĩra kĩrĩa wĩkaga andũ athuri acio wĩigua magĩtigĩra mũno atĩ mũtumia ndagathiĩ wĩra mũtumia ndageke ũndũ mũtumia ndakaumĩre mũtumia ndagakorwo na social media makorwo me ciũmbani nĩ kũhitha makorwo makĩhitha tondũ mũndũ ndarenda mũndũ ũcio ta rĩu ũngĩkora wĩtigĩrĩte mũtumia waku eke ũndũ onawe kwaya gũkorwo nĩ wekaga kana nĩ ũreka
koguo muthuri gukorwo agitigira mutumia guthie gwika undu ri it's neither here or there na muno ni gikoragwo yumite na mwena wa uria mwakirerirwo gakora mundu akiuga ati mutumia wakwa akuhana mami ahane mamu wanyu atagiciarirwo ni nyina wa mami wanyu mutumia waku ndangihana mami wanyu tondu ndaciarirwo kuna mitugo yakwa nyu tio yakwao na hindi yo maundu mau ni mathirire riria athuri nio mekaga maundu mothe riria kiria giothe ni athuri mathia makarehe irio makarehera atumia maundu mau ni mathirire jitikira nguri atiriri wangecira tigutunya ndiragutinia ri kudet we tondu we ukiri mutangathi we CEO wa Fechi no I used to a humble woman they know gwaku muci ni hota go submit but of course muthuri wakwa ni wa ona kiuria kiga ni wathagwo no aragerio kuri gwathwo na kuri go submit tondu muthuri wakwa mundu wothe wanoka gwakwa kana andu aria mothe manoka gwakwa mucii gwitu ni nie savagi muthuri wakwa gutire hindi aria save muthuri wakwa ndangikiruririo ni muiritu na ti ati niwe waugire we niwe watuire uguo ni njui thaici riria nyonaga andu makiuga atiriri ati mami ati debate ya kuga atiriri mami witu kana mami wao no wageire guikara giti kia mbere nie tiga riu mami wao ona murata wake akimukua ni thiaga giti gia thutha ni tondu riri muthuri niwe kiongo wanyita nie ndingituika kiongo na ingikorwo na mbeca milioni cigana atia ndingituika kiongo no riu ri ni kuri mundu witikagira kuri mundu utakoragwo ona wona gitio kiu uraheo ri no urehura githuri you see tondu wageire ku approach mutumia wakwa ri mutumia wakwa ndari anyonia matharau ndire ndamunyita na mundu ndari anjika matharau mbere ya niwe unjikira no kuri andu marenda mehure githuri mundu niwe witiaga nigetha utio ri no nginya ukorwo witĩte riu wetia ri nawe ukahotithia mundu uri ungi guguteithia koguo nie ndiri ndakinya ngona ati riu nie ndi munene ati kuri maundu itangika tondu nie ona mami witu ndona ngika uguo na ona ndika ni undu wa mami njikaga tondu ni nie binafsi okay riu ri niwekira nguo mutumia waku ri tondu ngwiciria ni uriri mutumia ni uri okay riu ri na ni njui tondu waiga ni uri ni nguga na ni nyona mutinda mumanaga nake thutha muno yani you have a couple that work together kiuri ni atiriri hindi wekirire nguo icio ri mutumia waku ni aiguire ai ino tiyo njira ari civil horo cio na njira ihana atia okay oto kiworia ri riu ri wangeciga uhoro wa gwitia ungera gutio no nginya we witie nigetha utike nigetha utuike mundu mutiku my wife ni ndekira nguo icio ri ndambire ngimwikaria thi ona itekirite tundage tumaira tuingi muno ngimura babe toni wa mbere ndimenyete gwita mutumia wakwa tiwe ukahaha mukami ungera ng'ombe yaku ikukiria menanie menanie umetaga atia no ure bali to bara mara tha ici ni babe swili honey sweetie seedless seedless kana katari po no sigwato isugwa my wife ndekira nguo yo ndiuka kumikira ri ndambite nguo ya muthuri ungi waimire na ikuru amacangithe matrix na kieto na ona kiengei mekiraga nguo icio ngora riu tutwike athuri ni ndekira nguo icio ngithi ngihurwo na ikuru riu ndi hakita ndi muthuri ri ngihurwo haro ni wahurwo niki vipa uthi kuringa njoko ikago thaihiga ndahurirwo ruhi hindo ndina ndanjikirite uguo ndina mukwanju haha ndi muthe kiuria mwathani kora ketha ndita wira uriku riu ndathi niguo ndaikarire thi na mutumia wakwa tondu maundu mothe mo ndamukarikanira mwita family ngira mutumia wakwa riu ni kwanyitana nguo cia athuri ni cia nema akinjwa gwikira riku no ndaharukia ri akinja na ngabe sawa no guthi kwira andu atia ndacomokire mburoti ngire kana na yana thina ta wakwa ngoma makiamba makiuma njothe makiuga ndaguruka tundemire ni mutaruka ngire ngikira nguo iyo maiwefu ni akenire muno no ndakenire tondu wa uria ndekira nguo akenire ndekira nguo ndacoka naki kiria warehe tondu na kindu kiega ni ora ciria 啊 gethari kiari ku ndamwirire atia ita ndamwirire baby 啊 ndamwirire baby 啊 ndamwirire baby 啊 ndamwirire
Githeri nja. Githeri ri nikiagandite. Ngimura githeri kio mutikaruge baby. Kanyama nayo. Ngai nyoka ngai wa rehwengi. Wiro wa ngari taguo njite njiteigwo. Nake mundu twatana kio wiro ndonje kihukite muhiuko ngirigwo mutumia ucio hana atia etagwo papasi mufenjeri ukane mui. Mufenjeri ni ndari go mundu ahota gucakto no ndakorete agikira. No ni ndekirire ndi cucu. Riu umenya ndi mutarukire du challenge cia bia hau tu rigahibire ni sani to ndahibari sani maraigane ni ndanunga nginya mundu agithuria ngari niyo no ni ndirarorwo ndugiuka kana ni mamene kana matimene as long as my wife ni etikira njikire nguo iyo na niwo mihuraga tondu tuagaga mithi o wiki to ni githire kuina waina ekaga batwa wacihuraga riu ni kuri nginya hindi wakoraga nginya ni rathi ugategwo mundu akenda gukugwithia kana mundu akenda gukuhura makoige thi makora kana wikagira ciothe nguo na theithi yes to ni marona tukere ni hana mutumia togoro ni tatuo gacoka karude kangaga ngingoguo we na tikwa to na theci ndingimikira wewe he mundu ahaire wira ranjira kinya ngukuriha wega no ndagakwenda wi cucu ndamuna nani ngo kanjikirire ku no ndaima kou tugatia kiuma hau ndire mwiri tondu nginya ndiakihanda go ngai ni agiukire ndu theci ngikira no tindo kirwo tikandi na ihu na tikanene no mundu tiana gatiru gake ni my wife etikira njikire nguo yo ri andu ni mamuji kumugira muno ngari ndaguruka akenjia kuona ni itari na hakiri njega no ngicoka hau ngimwira babe sama wa ng'ombe ni iria ti uria igana ni iria kuma hau ndamutigagira 50 ngabata meri toka hora onake ne kuona nguo iyo ni roimia nguo yumirie ngithie kimugutha matano ngimura bibi ukwenda kuruta wira uriku tori ni ndaragia matumbi na iku akimutumia akwa akororia cabaci na kahua na hau kahua-ini kau no acemanagia na thuri cina mbeca biũ nĩ mũthaka nĩ mwakiana wikinya magutari ngai nĩ mũthaka although it's true yes wa irio ciracemania irio rĩaga atĩrĩrĩ ingĩtararia tigara ngugaga atĩrĩrĩ andu makamu atĩrĩrĩ kĩmũndũ gĩkĩ twindaga nakĩo kĩrekĩra nguo cia atumia rĩ ko tangĩũka tũkũigĩra wĩra mwega wa botiki tukugurire ngari riu makamuchocha agoka akanjira no ni thabari yakwa ndio ndaya muno no as long as we ni etikirire wira uyu ngimuna nani ngurwa naguo to ni twathiaga riu ndaima hau na ikuru nere nguo ni athia therema muno riu ngia ndaima na ikuru ndajia guthi mataoni ma kurara ino riu hau niho kwanyitarira tumenya ndathi go camp no nginya muhurire thimu hwaini ndimurie babe umelala aje ritu ringi utumire mbeca tondu wira wakwa wa muritu ndungithi no coke nigetha ukaroka thoko ikumire mwe tondu wakoraga andu nigetha macokaniririe hindi yo nikio ureka wathie ku kwendia rwimbo uguthi ucokanirie andu ni akira merehaga nginya maraire hano matirathie ndu wigaga ni mithaiga ni mahoya rugatha ni kathukumai ngai ni tu wakiuma rebo ya ngiri na matano wa bata 20 wathi wathukoma ikiri ciaku 10 no thina wa mbeca ici thiri tutihota gucokaniria wega turuka murigo gukoma no kuri handu igwa uri uga ngugi auga atiriri mutumia wake ri athiaga konwo ni andu mena ngari no mutumia ucio ri okaga kumwira niki tondu ni uyu ndange intimidate kana ena nguo koguo that is the difference ya muthuri na mundu utari muthuri tondu kuri mundu ungi ndungigeithio wageithio ni baba njuru waririo ni baba njuru uyu athiaga akerwo akendwo ni andu handu ha akirere tondu no akirere agoka kwira uyu tondu ni aramenya atiriri onera uyu ndegutwika intimidated tondu ni uyu nda intimidate agwo that is the difference ya kiuria kirio tareke nguria kiuria cokia nguria kiuria kingiri gutwikaga atiriri na ni case all over in the social media na nigukuritie kiuria kiu ati andu aria makoragwo nikenjuge celebrities matigaga ihiko and it is evidence in some ihiko imwe tondu no waikikaraga uyu magatigana uyu magatigana magatigana ne kuri nao matigaritie hiko ni kuri andu matigaritie hiko na riu ri ni gukoragwo hena thina muingi mwiriria wa na to celebrities
reke njuge na inyihaga ni undu wa riri gutire mundu mutumia wingiraga muci aciare mwana ume ndukanahenio gutire mundu ugaga atiriri ni de thigi ndaingira haha ndagia twana twiri ngora hakuna mutumia wothe wanahika kana wanagia mwana athiaga nigetha ature gugakorwo gutingihotekeka na to celebrities ni atumia angi uria atumia aingi na ni wonete atumia eri kana atatu aria me mbeca ona ti celebrity no ni moekaine ni undu wa wira uria marutaga matari na thuri marega kuiga thuri niki no na tutigirite atumia empowered arume mona tutigirite muno ni 80% ya thuri ni metigirite atumia empowered tondu mukoretwo na mentality yari ya tene muno ya mami witu nderago mami witu aturaga mucie mami witu ndathiaga kundu mami wa baba wanyu arugagirwo tondu mamu wanyu ndathiaga kundu nwanyita mamu wanyu ndauma wira mamu wanyu atinda hau koguo nikio ahotaga no ndura expect mutumia waku athi wira atinde wira acoke okire na ume mbere yake ucoke uke oke akurugire no nginya o expect kugia na mwiritu wa nyumba tondu mundu ucio ti bunda no riu ri mutumia ucio tondu ni agia mbeca ri ambagia kwirwo we ndungirwo riu ni urageire mbeca ona ndungijikirira nga kindu ngikatia we ni njui ngugi ni uthiaga okar mutumia waku tondu ni mutumia we na mbeca muno ri na wira munene muno ri we ndungiinuka wakinya mucini agirire guka kuruga tondu ni ukinyire muci kana wakinya muci niwe umenyaga kana no muthondekere kindu nyine ndibange ndakinya ku now the problem is that banyanire no ndigubangite kugo guri uradijika no riu ni uguo na to mutumia ati we na mbeca ona mutumia we thoko mutumia we thoko ndagirire kuinuka ati akore riu ndi muthuri nie ndihutagia thaburia na we mucie tondu ucio ni bunda nikio atumia mararemwo nikio atumia mararemwo ni guikara na ti athuri maremetwo ni atumia maremagwo ndukanecirie ati kuri mutumia waumire kwake atumia matigire kuingatwo tene nio marora riu maumaga ni kunoga na to celebrities ni atumia othe tondu ndungiikarira mundu hau ta njungwa no nginya mentality yo ithire na ndio no gutubundithia ciana no ciana ici cia Gen Z ni iroka ikuokite ni tondu ariri ndwahikirie bunda na ndwahikirie mwana wene ti ndiri good tugicoka ni kwenda tutari atiriri difference ya amaitu kiko kia maitu na kiko kia atumia marathi amaitu otogu watariria ni tukwenda tutariria atiri negetha ona andu aria me thiini wa kiko mote kumenya atiriri mutumia uyu wira na ni arathi wira tubati kumuhando na njira ihana ti nugu tuteithiriria no ni tugucoka kuri we kinyanya negetha tuteithiririo twire atiriri maita maingi muno ndanakuona ri ndio kare monaga na mutumia wake they are always together and they have been married for more than 15 years nejo ni mwaheirwo matuku na niki nejo ni gutuherwa niki kigitumite body yanyu ikorwo i hamwe na mukorwo mukurite na njira yo nene na nejo ni tugucokia ngatho cia manya tuga gutire kihiko gikuru na gutire kihiko kinini o kihiko ni kire challenges ciakio na ni kire kihiko o kire maundu maria gikorwo ikigeragira no ne jigwetikiria nguhe ciringi 300 thutha kahinda gatari kunene we uratwirorera we hau ngwana no igwa no cokete the came huko no wende tuku boost na njire makaneri iki urabatara gwikora undu muthu tu we thimu yaku thi ku mpesa wathi ku mpesa uthi gwa paybill wandike 918155 account rimekire kameme wikire ciringi 99 warikio kira ciringi 99 wikire okay origira batara ku thimu yaku thi ku mpesa wathi ku mpesa uthi gwa paybill wandike 918155 account rimekire kameme wikire ciringi 99 warikia gwika uguo njuke ngunengere mbeca thutha wa kahinda gatari kunene tuthi kuri we kinyanya niki gitumite body yanyu ihote gukorwo very strong na kiko kianyu menye kihotete gukura ni tondu wa ki riu ri kiko kimite haraihu muno kiko gitu na babe kari mwite babe tondu na ciana cimwitaga uguo menya ni urarakaria andu ingi no tugugika atia iwe naki nejo maraiga atiriri na agitana babe how mundu maicane make taru ona ikehuro kari mangijita mwiri mangijita mwiri kana timakiba mwiri mutigaire na ningiri njugaga atiriri taru gitio nikio gitumaga andu matiane na ri turu igwa ngitana babe ni tondu ndimutiite tondu ni haria turutanitie nake ri taru niguo wangecera kurohora wa mutumia ngigia mbeca ni ona wakwa ngigia mbeca taru niguo angecekwa atia ngarume akakutugira gatu nie kuruga ndarugire tene ni nduga cabaci ngamurugira tondu wa mbere ringi ndona ringi ni munogu na ringi ekuruga cabaci ici ringi ciikate ni ndamufundithi nginya kuruga tondu ria mwanyitana na mundu ri
atuĩkaga mũrata no thengi kiugo mũtumia wĩkire mũrata waku watuĩka mũrata waku mũgũtwarana nake everywhere nĩ tũrĩgũ tũhang'are haha mũtumia kana ngĩmĩũru tondũ nĩoĩ kũhutia ngari ti gũtwarithia kuhutia ngari ti gũtwarithia ona tondũ nĩ ngari nĩ ũguo nĩ gũkĩruta mũtwe nja tondũ ũrĩ wahutia ũgatwarithia nĩgetha agĩtigĩre ũrĩ wahutia ũgatwarithia bata self control koguo nĩ ũhutagia no ũgacoka ũkage self ngari rĩ ngari ndanahutia tondũ wanarora maitho ngwandĩko maigaga mũkerore ũngĩkerorera ũngĩaingĩra Bibilia-inĩ maũndũ mothe nĩ mandĩko ũngĩthuthuria hatiagĩte ũndũ ta ũcio nĩ kĩrĩ tũtwaranaga nake nĩ itĩo na understanding atĩ ingĩhitithia nĩ maitho makwa ũguo nyone mũirĩtu ũkũhetũkaga rĩ ndĩrorere rĩ nĩ gũkũgĩa ngũĩ nĩ ku understand atĩ ndĩ mũndũrũme na ndĩna gĩbiringi kĩrĩa gĩa kwĩrorera tũikaranĩtie nake nĩ ku understandana na gwĩ control ngamenya ũyũ nĩwe wakwa tondũ no ngĩthiĩ nyama-inĩ Bush Radio ti ndokĩrora nyama nawe nĩ yanora no ndũnaiga nengera maũndũ maigana maũndũ merĩ na angĩkorwo ithuĩ arũme nĩ njĩraga arũme kĩrĩa gĩtũmaga arũme ũngĩona nginya mũtumia waku ndarerirĩrio kana ndarerorerwo hena gathĩna rĩngĩ tharĩte gwa fetch na nĩoke gwa fetch organics ndareiga kaũndũ keho nĩ mwe wife anerorerwo nĩ mũthaka tũkangĩte gwa kwa gĩthuri kĩigana nĩ mũndũ kamũracokia ũhoro wa gũtwarana no ũhoro wa gũikara mũhano ũũ no nginya mũkorwo mwĩna understanding ya igũrũ mũno tondũ rĩu ũraiga ũhoro wa celebrity rĩ nĩ ũndũ koraga mũndũ nĩ oka ngenera ahana ta thũka mũtwe agoka hagĩte inda na nĩ fani waku na nĩ fani no niĩ kamũhangi hinda akageithia baby rĩu magwĩka atĩa rĩtwa rĩrĩ akamugeithia niĩ ndamenyereire kũmwĩta baby mwĩte tu mwĩte ũguo we nĩ mwĩte oro ũguo niĩ ngũtũra ndĩmũnanĩtie tũnake nĩ ananagia tondũ rĩu rĩ ũngĩrora ũhoro wa mũtumia ũcio wakwa nĩ twari ũhoro wake gũtwarana nake nĩ akumbarĩte challenge nyingĩ mũno akarumwo kenwo nĩ anjikarĩire no ingĩkũrutithia harĩa twambirie gũtwarana guonia harĩa twambirie nĩ kamũigua karara mũthuri wothe mũciĩ ũrũgamĩte eragwo nĩ aikarĩirwo no nĩ ngona kaba gũikarĩrwo handũ ha kũrũgamĩrĩrwo good tũgĩcokereria tũgũcoka hau nĩgetha tũkorwo gĩtwĩra atĩrĩrĩ hihi nĩkĩ kĩratũma wende gũikarĩrwo nĩ ũgũtwĩra we ũretĩkĩra gũikarĩrwo nĩkĩ nĩ mũtumia tondũ ndarahinya abohorere ndahinya angĩhinyĩte nĩ ngĩkaĩte tũgagũcokeria ngatho cia maya marĩa tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga nĩ tũkwenda tũkwĩre atĩrĩrĩ we ũratwĩrĩra angĩkorwo kĩhiko gĩaku gĩtihana kĩaya no ihiko we ũgũikara gĩaku ũguo kĩhana tondũ kwĩna rĩngĩ mũno rĩngĩ mangĩrwo ihiko nĩ ngũrani na tũrĩga gũtirĩ kĩhiko gĩkũrũ gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ kana wĩikarĩte mĩaka 20 kana wĩikarĩte mĩaka igana tondũ andũ meraga mũndũ wangĩcia atĩrĩrĩ mũikanĩti mĩaka 5 nĩ tũkuona mũikanĩti mĩaka 10 nĩ tũkuona mũgĩkinyia 20 mũgĩthiĩ bote nĩ megwetangĩrĩra tũgagũcokeria ngatho cia manya mũno no nĩ wega ngũrikĩre tũgĩthiĩ break kwĩna mũndũ gũka kwa ciringi 300 wĩ hau na no igwa nĩ cokete thĩ kĩmũhuko na wende tũkũ boost in one way or the other ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu we thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wandĩke 919155 account rĩmwe wĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99 na warĩkia wĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay rĩngĩ wĩ hau na no igwa nĩ cokete thĩ kĩmũhuko na wende tũkũ boost ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wandĩke 919155 account rĩmwe wĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99 na warĩkia wĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay twĩtĩkĩrie twambe tũkunde gĩkombe kĩa maĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga Urerorera Kameme TV. Jambo Kenya. This is Glenn Washington. I will be performing live for you and yours with my band at the Africa Bound Reggae Summer Fest 2024 and Shashamane International 40th anniversary. Brought to you by Shashamane International at the KICC ground on Saturday, October 19th, hosted by QT, Lisa, and Zendi Imbo. Tuane Bambai, saying, I see you soon. Rastafari bless each and every one. Baby, don't take my kindness for weakness.
my sweetness for weakness. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey! Kamama! Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi this type round ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabira inya kibisa Abiru Chwadi kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada tha inya cia utuko, na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada tha 10 cia hwaini. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno. Ninguna thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida, no ni matiga utuheni horo wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie horo wa githurano, turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera ginyari. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukorwo kiri na opposition. Githurano gia thirari no thondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaini. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nicio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you so much gagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga. Nitukenaga muno hingo ciothe na aria maraturira online na aria murathira mbako mugitwarithia hatari nganja ngoro citu ni ikenete muno tondu wa wendo waku urathira mbako rugituonia ona feedback yaku urathira mbako gutani uraturira muno tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku. No ne ngwirire tugucokeria kwena mundu tukuhe mbeca ciringi ngera ingi ciringi 300 we hau na noigwa ni ucokete thi kimuhuko na wende tuguikie mbere. Urabatara gwikora undu muhuthu tu we thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa wathi gwa Paybill wandike 919155 account rimikire Kameme wikire ciringi 99 warikio kira ciringi 99 wikire okay. Na mwotani mitondo na twi nake Maureen Jambi. Maureen ye? Yeah. We mwega? Kaga muno. We mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya? Oi, ni ndi ha Murang'a. Murang'a tauni kana mwena uriku? Ndi Murang'a haha Saba. Oh, nikuo muikara na muthuri waku? Adigana na cia muthuri? Wathani rega tutikarie muno no ko ni gwibanga ni kwanyitanire? Ose kwanyitana no reke tutikarie. Ngai arogiguteithia na kuiguire tha na atume njata yaku igicaine. Amen, nikio turerera gwibanga tukimenya wea tubatie guikara. Atiri undu ngindagweta ni ihenya muno tondu wa ndumu na roto. Maranjira we niwe motani witu wa ciringi ingi na ingi ciringi 300
Ngai. Riu we mbeca niwe wina cio. Eta Ngai ndakwira tondu reke ngwire. Riu ona kuria kuranyitanite no ni gukurekania. Kurekania suto rutwana no mena tukire kuiga cukuru. Thank you, congratulations othi na mbere na kwibanga. Thengio muno tugwibanga biũ na nyumugie na ihinda rĩega na ndakena. Thank you. Na mundu geragia ndagakue ngoro. Asante sana ucietagwo Maureen Jambi ni motani witu wa ciringi ngina ingi ciringi 300. No ko ndira hena mbeca unjindorithio ro hau ugukiugaga ihi nyuira wanyu no minyonyo no wera wa minyonyo we urenda mbeca ni turenda ukuhe mweke wa guikara ukigeragia urabatara kuya thimu yaku thi kwempesa wathi kwempesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike na 8155 account rimwikire kameme wikire ciringi 99 uringire na ciringi 300 na ingi 30 urabatara kuya thimu yaku thi kwempesa wathi kwempesa uthi gwa paybill wandike na 8155 account rimwikire kameme wikire ciringi 99 ni ukakunengera mbeca thutha wa kahinda gatari kunene. Ni wega ngurikania ati The Habrad Limited ni marakungura miaka 7 kuma hindira maambiriirie wendio wa migunda. O ringi The Habrad Limited marakungura miaka 7 kuma hindira maambiriirie gukorwo makiendia migunda. Na thiini wa gukorwo magikungura miaka 7 riu makurehete kihitaitano gitagwo Sherehekea na Dhahabu. Na kihitaitano giki ni akuhe we customer kana we ukoragwo ukigura mugunda na The Habrad Limited mweke wa kwihotana iheo ngurani makiria ya mugunda na kindu kiria kingi ukoragwo ukigura gwa The Habrad Limited. Riu no wihotane kindu gitagwo Probox kana Toyota Fielder kana Mazda Demio. Na nigetha waingira thiini wa kihitaitano giki maikungura miaka 7 wariha broti yaku o hari ciringi 10,000 ni uraheo tigiti imwe ya kuingira thiini wa draw. Keri uguo ni kuga atiriri we urathi na mbere na kuriha kana we waremerirwo ni kuriha broti yaku riu wariha o ciringi 10,000 ukaheo tigiti imwe ya kuingira thiini wa draw. We nawe ungenda kugura broti onawe no wingire thiini wa kihitaitano giki. Ni wega tukumenyithia atiriri o ri urariha mbeca nyingi no guo wina mweke wa ukorwo ukiingira na draw nyingi tareke gutaririe wega tari kwa muhiano ri o draw ni ciringi 10,000 wariha ciringi 100 wina tigiti 10 wariha 200 na tigiti 20 uguo ni kuga ati urariha mbeca nyingi kana urathi na mbako ukiriha thire waku kana ukigura broti no guo wina mweke wa kuingira thiini wa kihitaitano giki ona we uragura broti no wingire thiini wa kihitaitano giki neto njega ni ati Sherehekea na Dhahabu igathira tariki 30 mweri uyu wa November. Na ndagakũrikania atĩrĩ mwago makiri ati no wihotanire holiday mwena wa guthie Masai Mara ona kana uthie na mwendo waku kundu gwitagwo ugethambe na macumbi kundu gwitagwo Diani. Oro muthenya ni korwo kwina iheo mwaki ta shopping voucher na iheo ingi nyingi muno. Ni njura yuria atiriri nigetha nyingire thiini wa kihitaitano giki ndirabatara gwika turabatara kuhura thimu ino 0707 177 177 o ringi 0707 177 177 wihotanire ngari mithemba ngurani uthie Mombasa kana uthie Masai Mara na wike mitukio tengere kuria gwa The Habrad Limited. Kwina ndu ingi mono marathi na mbako magitwandikira hwaini umuthi nawe urathi na mbako ugiturira kuhetukira Facebook share the video wa share gakwira no kanjira no rocio ni ukorwo wi mwega. Ni kwenda gutambura mundu witagwo Elda Kego wikura mwena wa ACCNS kura mwena wa Kangari. Thank you so much ni tondu wa gukorwo ikete mitambo-ini muno turaina muthenya wa ira na ungithenie mwena wa Kangari na ari othe marathi na mbako magicurira tugacokia ngatho cia manya muno. Maina wa Kigumo Travelers ndakuona ngeithiria wa Geshina Kenyanya ucitagwo Bishop Jane King'ori ni amugeithia. Bathi we kuria Kangari ni aturira muno. Thank you bathi ni mitambo-ini muno. Thank you mundu witagwo Bishop wa Mwea mitambo-ini muno no kege mitambo-ini muno ngeithie wa Geshina Kenyanya gucio murageithia ma Bishop na Bishop wa Mwea ni aramugeithia. Jaribe ba mitambo-ini muno. Thank you Mwangi wa Golifa kana wa Gorofa Mobatha. Thank you wa Kaflora. Thank you so much asante sana. Gura wathi kwa mitambo-ini muno Oscar Mokorino na ari othe maraturira muno no guthina mbako ngithoma message yaku. Mundu ungi wetagwo Githu wako ine. Thank you Vaisa. Thank you Engineer Joku Gethie weche mekura mena wa Murang'a. Asante sana tugacokia ngatho cia manya muno. Ati Kenyanya ni atuma misi kuhika ni mundu roiga uguo yakehike munyire wa waya. Thank you so much asante sana na mundu oiga Kenyanya onaikariro ndahinyirirwo ndahinyirirwo. Oh thank you to MC Jeremiah tondu nada thank you so much tugacokia ngatho cia manya muno makiri tondu Mama Joki ukora mwana Jerusalem. Thank you niki gitumaga athuri mero ni maikarirwo you know athuri meragwo ni maikarirwo ni riri ni athuri aria maregire gutiga unduire na gutiga unduire ti kuga atiriri ati riu utige maundu maria maothe maria kuri unduire mwega unduire wa kuracia unduire wa gutia aciari ucio ni unduire mwega no kuri unduire worimu
ati muthuri nderagwo muthuri ndaragerio ko wapi na mutumia yaku rĩngĩ nĩ ũrathũkũma mbeca nyingĩ na mutumia yaku nĩ wage kwĩrwo tondũ rĩu na mwĩcio mwĩ andũ erĩ mũciĩ rĩ ũkwaga kwĩrwo nĩki mũciĩ ũcio ũgũthi na mbere atĩa na ũngĩrũthĩrĩria kũgĩ mũciĩ ũrĩa wothe mũthuri etĩkagĩra kwĩrwo ndwagaga kagombe ndwagaga tũgũkũ ndwagaga kamuciĩ ndwagaga gakari gathiĩ tondũ Ngai nĩ arathimaga no mũthuri ũrĩa wothe wĩgũthaga gĩthũri akiuga nĩ athiĩ ciama nga cianakũ rora mĩciĩ ĩyo mũno mũno ona yakorwo nĩ rĩ indo ikarĩkĩrĩra ruo-inĩ tondũ mũtumia ũcio atũraga na ruo mũtumia ũcio ndangiuga ũndũ mũtumia ũcio kwanza atumia arĩa enyihia mũno nĩo mahikagĩrĩrio atumia atĩ rĩu niĩ mwega rĩu niĩ ndaikaririo agĩraga akahikĩrĩrio mũthuri agĩraga bunda akamĩiga mũciĩ agacoka agathiĩ gĩthaka kwĩroragĩra Wambũi wa Mĩcore na nowe oerire bunda ya mĩiga na nĩ angĩoire wa Mĩcore nĩwe nĩ angĩoire wa Mĩcore mũthuri agĩraga bunda akamĩiga mũciĩ no rĩu athuri arĩa ũngĩ rĩ nĩ mohĩgĩte na makamenya atĩrĩrĩ atumia aya rĩ matihana a maitũ na gũtirĩ kĩhiko gũtirĩ niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ gũtirĩ handũ ũkaheo certificate nĩ warĩkĩrĩria kĩhiko na nĩ njũĩ athuri nĩ mekũrakario nĩ ũhoro ũcio nĩ ona nĩ ngera mwana wakwa na nginya mũthuri wakwa nĩ ugaga gũtirĩ handũ ũkaheo certificate nĩ warĩkĩrĩria kĩhiko-inĩ nĩ kwĩyũmĩrĩria. I can give you an example. Mami witũ ahikĩte mũtumia wa kana na nĩ kũhenererio nĩ baba amahikĩtie marĩ aingĩ witũ arĩ na tũindo akandĩka atumia bandi agacoka akamahikio mwamwe akamatwaraga buruburu akimatwaraga rĩrĩa amaheire ciana ici ithatũ amagũrĩire mũgũnda na akĩmakĩra nyũmba 4 othe na agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ ikarai kũu macemanirie kũu. Mami witũ arĩ mũtumia mwĩnyihia na acokire gũkwĩrĩra kĩhiko-inĩ kĩu nĩ kũhinyĩrĩrio. Mami witũ nĩ arutaga wĩra, mami witũ ũraigua mororania kĩndũ mami ndagathi kanitha ndagathiĩ ngwatanĩro na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu mwagĩcoka mũigĩrĩra celebrity na ti ũhoro wa celebrity nĩ ũhoro wa athuri mamenye atĩrĩrĩ maica mau ma tene nĩ mathirire. Ta tũteithĩrĩrie rĩrĩ athuri a matukũ maya rĩ mũtumia empowered rĩ tondũ menye maitũ toguo wiga ndathiaga wĩra atinda ona baba nĩ amũtigaga mweri ũmwe gũkũ rĩu nĩ tũrokerania nawe kĩroko gathiĩ wĩra na ũrĩa gathiĩ wĩra you know ta teithĩrĩria mũthuri ũrĩa tũkũhota kũhandle mũtumia ũraruta wĩra. Mũtumia ũraruta wĩra rĩ nĩ mũndũ informed na nĩ mũndũ ũrathiĩ akona maũndũ maingĩ na nĩ mũndũ wĩna hakiri. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo mami ndangĩaugire ũndũ tondũ okaga kwĩrwo maũndũ mothe akagega atĩ nyitha wa ng'ania nĩ aragũrire rĩu aheagwo marĩa agĩrĩire kwĩrwo na marĩa marahanĩka na kũu atoĩ mangĩtũma baba atuĩke intimidated ndangĩrwo. Rĩu mũtumia araumagara akona ithe wa ng'ania nĩ aragũrire gakari na mũthuri wakwa arĩ o barabara akona kũrĩa kwa ng'ania nĩ kũraigirwo gakũkũ na mũthuri wakwa arĩ o nyũmba koguo no arĩũka gũkwĩra atĩrĩrĩ na no ithe wa ng'ania nĩ araigire ngũkũ na no ithe wa ng'ania nĩ araigire kagombe koguo nĩ mũhingũku maitho na koguo nĩ aratuĩka mũndũ wa gũparticipate thĩinĩ wa mũciĩ ũcio koguo tondũ nĩ onire rĩ no nginya ariuga atu mami maikaraga mũciĩ koguo information ĩrĩa ĩrarehwo ĩrĩa marendwo mamenye na ti ĩrĩa marendwo mamenye na aiguĩka nĩ egũthiĩte gũcera kwa nyina wa ng'ania nĩ baba njũru nginya baba agiragia mami gũthi kanitha maikare hau wanyita koguo rĩ mũtumia aumagara rĩ nĩ othire nĩ ona na nĩ onire ũndũ mũngĩhota gũteithania koguo we Karanja wauga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda tũgũre ngari mũtumia waku agakwĩra atĩrĩrĩ ndirona ta twagĩrĩire kũgũra ngari tondũ ngari ĩyo ĩgũka kũnyua maguta na tũtirĩ na mbeca cia gwĩkĩra ngari ĩyo maguta handũ ha ngari reke tũgũre ng'ombe ũkona atĩrĩrĩ na nĩma mũtumia ũyũ nĩ araigua ena hakiri koguo mwathikanĩrĩria rĩ mũkaheana itĩo. Mũtumia waku athiĩ wĩra rĩ tondũ nĩ oke mũnogu na woka mbere rĩ ndakore gacai kaĩ wĩ mũtinangie moko nwanyita atumia a hĩndĩ ĩyo nĩ mathirire na rĩu thaa ici rĩ harĩa makinyĩte rĩ ona matiramaka gũikara matarĩ na athuri tondũ nĩ yakĩrĩhĩra nyũmba gũtirĩ kĩndũ atarĩ nakĩo. Kũrĩ mũtumia ũngĩikara ũguo akwĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo gũkũ nĩ kũhika reke njikare ũguo tondũ rĩu rĩ mũndũ ũrĩa woka gũikara nake rĩ ti mũthuri ti mwana nĩ ta kĩgugua no angĩcukire atumia nao magĩaga mbeca magatuĩka kĩndũ kĩngĩ aca nĩ athuri metigagĩra
ukiatumia agiaga mbeca akambia kurura guikarira uru muno ti andu othe gutire mutumia ndendaga mucii wake otho we ndundeithiririe we gutire mutumia ndendaga mucii wake wagirire ngwirire undu wa mbere gutire mundu uciaraga tiga riu ni inyue riu murathi riu nwamenya thina uria wokire ni atiriri atumia mareire thina nginya riu maretha muthuri uria wina mbeca riu acio no moke nigetha maikare kuu mathukie muthuri ucio nigetha mathie na mbere na kuria mbeca kurio atumia oru matendaga guthi mendaga guka maikare marie na manange tondu kuri mutumia wa kunoria na kuri mutumia wa kuhinjia maita maingi cietagwo riri nyakia mburi nyaga ciono no atumia aria aingi makoragwo makienda mucii wao wagirire ona mutumia waku riria arakuria kiuria ndakuragia kiuria ati nigetha mucii wanyu uthire akuragia kiuria nigetha mucii waku urugame no riu wikora atiri kuri muthuri utarenda kuria ona kiuria ona kimwe na njugire o kabere mwanake agituika muthuri atuika muthuri o ario mwana riria aruga wanake na thie agimara ni amenyaga ni muthuri na utagutuika akoragwo ario nginya mukuru ario na wana koguo ri ni hinya muno gukorwo ugiikara na mutumia wonete kabere no hingukite maitho atahana mamu wanyu uria watuire na nguku na ng'ombe athire ona maundu maingi ucoke wicirie no umuikarire ni kunyitanu muno na ndenda kumwira riu wega tukwira mwirora giki niko kihigo kia Gen Z andu ra moigua ati mutumia ni arathie wira na muthuri ni arathie wira riu tuko tuikaraga uguo tu ogo ni nguo no wirutagira reke ngurie we tondu mutumia waku ni ari mbeca muno ri na tondu tukuonaga ha tugeciria ni ciaku ri na ni cia mutumia waku na ni mundu munene kundu ri mutumia ucio aturaga turitie maru na gutire uigo ciothe ri haria kuringana murutire wakwa wa wira ri nyine ndi maita maingi to nginya he irio ndirutagira nguo ni ndirutagira o muthenya ona kiratu ni ndihuragira tariu ingithie ndimokoretwo ndigutira ngimukirie tondu ri tondu wake ni undu wake give the reason why kiratu majike ugo ni atiriri mutumia uyu ri ni contributaga thiini wa growth ya family ino na wira ucio arathie ri ni umwe wa uri tuteithagiria gutuika uguo turi koguo ri rucio nie ndigokira tene ni rucio gokira kindu thainya no we rucio ni thinasa ni ukirite athie bata wa kumukiria ri wiha bwana we huragira ati tondu ni waingira ati tondu ni waingira bwana we huragira tigana ndeto icio we no riu mundu ucio no kimunegenia wa ngeci ri wira uria munene muno angiruta ni umwe wa gukugiria ugie muthiori ni hau ndanyota ri ni ukumukiria no riu maundu maya mangi mothe nduka munogu ri na aima wira ri akwira ndabatara ndothi no sawa of course ona ngone taru tha ici ri most of the time ri ona hau uguo ri igua ndenda sairi ni to kwigirira sairi kuri yo ri surely we ni kigitumaga andu maigano tondu andu maigano ikarirwo ni mutumia this in public domain we tondu ni uthiaga kundu na mutumia waku ri na ukoraga na mutumia waku na andu amwe matikoragwo na atumia we uthia na mutumia waku niki ona mundu ona andu maigana ikarirwo ni tatuire niki ago ikarirwo ri ni o mundu ona ta mutumia akwa ta kiria ni ndingite mugende na muno ri tena mundu wa njinu ri handu akija we muthia akero na mutumia waku ngemuria nugu tuthira nake kugu hari tunyuire cai fast tunyuire cai tunyuire cai yondu goko tuthire kwendia migunda umere uranjoya kamera no tukorwo twewira riu ithuĩ no unjoire kamera rĩngĩ twathie kwendia broti beno wĩku maũndũ marĩa mothe ndĩreka no ũranjoya kamera koguo haha tũrĩhũtĩra kĩ hamwe koguo twarĩa irio rĩ tũrĩminya rĩu koguo agũtonyekĩra atumia gĩtonya gĩa thuri tondũ igĩthĩ ici irathĩa kĩ irathĩa ũndũ ũmwe rĩu rĩ ngĩmũria atĩrĩ mũtinda mũkĩnjũria ũhoro wa rĩrĩ mũhoro wa mũtumia twatwarana nake mũrakũnjũria ũhoro wa ciana nĩkĩ ikiga ciana nacio mũtigira ngĩmũra wa thimũ ũcio cikore rĩ ũciũrie ciĩ naũ tondu ciana ciĩ thukuru ciana nĩ irathoma ongorwo nĩ mũciĩ nĩ wamenya mwĩna mũirĩtu wanyu wa kĩ
wa wira murathi gwetha mbeca koguo taru tungithie riko uguo waiga nie ndikaraga hau ati no nginya heo irio ni mutumia right ongo turia no gwithweri ni gukora ndathie riko ndoya to irio ndingi ngoya nyeni ngamwikirira no thi micie ndihanaine nino ndimwikirira nyeni nake oke ngimati ithiona to muthiurire ururumie ngari uigwe ndiraruruma mutige nayo ke kuiwo wika atiriri hau andothi ri ni horo waho andothi maita maingĩ rĩ ũhoro wa ndothi nĩ kũ understand tondũ wa mbere andũ arĩa makoragwo mekeire ndothi mũno nĩ andũ marabatara ciana na andũ arĩa matoĩ no magĩe ciana nona rĩu rĩ ũrathiĩ harĩa wĩng'ang'anĩre nĩgetha wone kĩ no rĩrĩa mwaikarania rĩ mwĩna ciana mwĩna thayũ ngari tha ciothe ndiendaga gũtinda ningĩ rumĩ andũ mamerurumie rege ona ti mwana ndĩrenda ningĩ ta gũkĩka kĩhiko mĩaka ĩrĩa njikarĩte rĩ nĩ mũ-understandanaga tondũ wa mbere tarĩu mĩciĩ mĩingĩ yũragĩra haha mũndũ wa Ngai kabu wakwa kabu yakwa mĩciĩ mĩingĩ yũragĩra haha kwaga kũ-understand atĩ nĩ kuraga nĩ kwaraga no ngĩhota gũkorwo ũkĩhota gwĩ-control maũndũ mau mothe gwaku gũtikahĩngĩcana gũkiura ũbatiĩ gwĩka atĩa kwĩyũa ndũbatiĩ gũthiĩ kũrĩa gũtaroira ũbatiĩ kwĩyũa wĩrĩirĩra rĩ ũrĩa gwaku no wĩyũe hau haroira tondũ hatigũtũra hekaga hoiraga kuona nĩ kuomagara nĩ kwara tiga gũtinda ũgĩthiĩ gwetha kũrĩa kwĩna maĩ o hau rĩ no mwana wa hagaria rĩrĩire magĩkunũka hau rĩu andũ matũraga ma-understandanaga kĩhiko nĩ kũ-understandana tani tũtangĩtũrana na mũtumia wake tondũ nĩ thiaga magongona mao tũthiaga aya mena mabeste mao ana mena mabeste mao mariria niĩ ngaringaga story no tuna mutumia wakwa rĩ tuikarĩte hau nĩ tũheanaga idea akanja no ngĩkire ũndũ mũna kĩ ta mutumia wakwa nĩ ndĩ mũtugo wa gũikara ngĩnyitanyitaga mũndũ guoko na nĩ ũmũnyitaga mũno ngamũnyita rĩu ngĩthiĩ nyita wake ona ko mũtarĩ nake no ũnyitaga ũrĩa mwĩ hakuhĩ nake ndakoragwo atarĩ nake akoragwo nake niĩ tũraga na mutumia wakwa hapa kwa hapa mũikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka igana mĩaka 15 o mũnyitanaga moko ona andũ arĩa angĩ VCD rĩ twarĩ nake nĩ harĩa andũ matakũranaga tondũ ena mũbuto na niĩ ndĩna skirt rĩu niĩ ngĩina haha nake gũkũ akĩenderia andũ VCD kĩhiko gĩkaga atĩrĩrĩ gĩtirĩ mĩaka ona gĩathate nĩ kĩgũaga na gĩgathira kĩhiko gĩtirĩ mĩaka gĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo ũguo kĩnyanyauga kwa-understand ona rero nĩ kĩngĩtũma ihiko cia matukũ maya cikorwo ci very strong tutigane nacio maikaranagira naki niki thiri ya kĩhiko niki thiri ya kĩhiko nĩ rĩrĩ nĩ kũgĩa na boundaries kũrĩa ta rĩu gwitũ nĩ tũĩ maũndũ marĩa tũtangĩhota maũndũ marĩa mangĩtũma rĩu gũthũke nĩ kũmagarire nĩ gũthiĩ nja na kũrũa mau nĩmo maũndũ marĩa atĩ rĩu tũrũe physical ĩno ya atĩ rĩu nĩ twarũa piũ no gũtirĩ kĩhiko gĩta ona we Ngũgĩ nĩ ũĩ nĩ mũhikanagia na mũtumia waku na mũgaikania igũrũ ũru piũ nĩ tondũ ũguo ĩtiguo no tũrahĩtania ĩtiguo nĩ mũhĩtanagia na mũgaikania igũrũ piũ ona hĩndĩ ĩngĩ twahĩtanĩtie agathi kwao mũtumia wa Kĩnyanya kũũra ndio buru agaitia njowe mũno na ndio ndamũbundithĩria kaũndũ ngĩmwĩra nĩ wora na tondũ rĩu no waumagara na niĩ ngwĩka atĩa ngĩhiũka kwao mbere nginya tondũ atanakinya harĩa ndakoretwo ndarakarũka na nĩ ndaespectaga akinya kwao nĩ ũkũreka atĩa tondũ mathanwa maya mairagwo ti mathanwa andũ maikaranĩtie rĩ tũtiarĩ anyina ũmwe andũ nĩ mahĩngĩcanaga tondũ mahĩngĩcanaga nginya twĩ ngari-inĩ matatũ-inĩ ona twina personal mũnengananagia no tukamake sure tũgĩkinya nyũmba at least tũkorwo tũgwagwĩ kwĩna andũ metĩkĩtie atĩrĩrĩ atĩ mũtumia nĩ abatiĩ gũkorwo slave ya kĩhiko nĩ kĩu kĩa hau kabere nĩ kĩu kĩa hau kabere kĩa matukũ-inĩ maya kĩrathiĩ atĩa kĩa matukũ maya nĩ mũiguithanie no wĩtĩkĩre mũtumia na mũtĩane na wĩtĩkĩre mũtumia waku nĩ ũmagarire na nĩ oĩ maũndũ onake reke ngwĩre Wangeci kĩrĩa gĩtũragia mũciĩ ndĩ mũkũrĩrĩru mũno ũguo waiga ndĩ mũkũrĩrĩru mũno kĩhiko-inĩ no nĩ maũndũ maigana wa mbere umenye wĩra waku nĩ ũrĩkũ ngaranyita tondũ kĩrĩa wĩra nakĩo tikĩo niĩ ndĩ nakĩo nĩ njĩra mai wife atĩ kĩrĩa Ngai akũhete tikĩo ahete umenye ndereba wĩra wake nĩ ũrĩkũ ngari tũragio nĩ ga steering tũguta kahũrĩki ngaranyita na nĩ gĩkari kĩnene no kĩna tũindo tũu harĩa mbere nĩho main nĩguo
Koguo ubati kumenyerera ngari yaku we wi ngari umenyerere kiu ngugece ndenda kuga ati umenyerere kiu ngai akuhete tondu we ngari itikagira itoragwo garage ni kwaga ni kwaga guthii uria mwene arenda ogo we mutumia umenye njiti ciaku ni iriku ona we munogu tondu ni njira my wife ona thaiki ni njo ni ndimu understandaga tondu njiti ciake ciothe ni areka ati ona tungikinya mucie thaici athia akaruta wira wake na ni ngaruta wakwa no ndungituika ati tuguka haha tumenyerane ogo ndimwagire gitio kiria giatumaga emuhiki ngatinda hao ngimuhanga gitio kiu giture na kwaga kumenyerana nitano na githiriko nijukagira tene with sometimes ndanokira tene twatira wira tunogete tahwire tungitwaine na tena guku Nyeri akomire we akirigwo ni kunoga turwatithite atia video ni tuthire kwendia manyumba ni agadire guoko ndike twatira tondu ndike na nguno twinake tondu ni we ara shoot ni ya video na we ndage kuiguira wiru ndajigwagira wiru riu ngikinya nyumba ngiukira ngiona atiriri riu ari ukira ningi athia karuge cai ngihiuka tondu muri tu wawira na ni ndirete ndani sabaga ni undu itumi ciaku we kiumbe no itumi ciakwa kiumbe ngithi ngiruga cai ngimuigira hau ona ndia mwirite ngioya tumigate ngihaka tondu na kanyatha ndika ni kuriko ni tondu riri augire ni murata ni murata agiukira ri agikora ka breakfast na pede ndio mai mother ni acerete mai mother agiukira nake magiukana ni raike uri taramenya mukuru nake agiuki no mukuru ndarire ici ndendie mwire tuwe he mukuru cai tondu cai ni maita meri ni wangeci tatuite miaka mingi muno nyuma aturungi na ndiaga mboco ndiari ya nyama ngihoya ngai uria turamuoyo ngira mothe njereire ho aturungi dawa mboco no mboco njikia kirathi kia nyama na iria koguo ni wega ona ciri tu understand ti guikarira uguo riguo system uguo niguo kuhana na kwaga kuhana uguo micii yo ndikirungara na ona thuri aria mekuo maigiriire unduiro muno uria wa thiini ti wa kuhinya atumia mambe mamenye uguo ni gwathirire ona ni rorai muone mageretie makaremwo uria mutumia atiritagwo hindi yo ni wathirire ngurie kiuria wangecini reke tuke atiriri uraugite atiriri mutumia ni arathi na muthuri arathi wira atumia maigaga ati mbeca cia muthuri ni citu no cia mutumia ni ciakwa. What do you say about that? Ucio ndangihika gwakwa ati ndangihika gwaku ucio ndangihika gwakwa kou ni kwiyenda na niguo turona atiriri mutumia na nio mwikaga uguo. In fact nona Ngugi ni undu wakwa gomenyo utea mutumia waku ucio umenyete niwe mwakite nake no ucio uramenya ati no akome ugacemania na kairetu karenda gwitua no gakuinamirire no tondu ndui uratua mutumia waku ni kichwa ngumu ati tondu gagoka kuiga no kiria karatageti ni mbeca icio ciaku na nikio wonaga mutumia kiingi muthuri akiingira mitego-ini iyo nako kaingira gakambia gukuhuguyania niguo uraigua mundu ni aikarirwo ngana ku ni aikarirwo atumia ni amithemba mingi na kuri atumia nie njui ni atumia aria ingi nio ega no ni kuri atumia oru atumia acio nio ndirakwira acio marenda mbeca tondu thaici gutingikorwo kwina mbeca cia ndiwe ni muci uri kwina mutumia wina mbeca cia mutumia na cia muthuri tondu mbeca ciothe ikoragwo cia muci ucio cia muci ucio nake mutumia we no nginya witikire atiriri mutumia waku Ngugi ena mbeca nyingi gugukira no ciguture tareke ngurie atiriri ngurie tu for example we tondu mutumia waku ena mbeca nyingi gukira na akoretwe na mbeca nyingi gugukira ri uri waigua intimidated uri waigua mbeca ici ni aretia Ngugi woga kwa how do you odiraga atia no horo cio wa mbere ni atiriri o mundu ingo ciothe no nginya andu manyitane thiini wa gwaka family o tore tuigane atiriri twi thiini wa kiko giki ni kurigana meciria makwa njuga atiriri kiko no ta thirikari yo nyene ni kuri ministry ya githomo ni kuri ministry ya housing na gara tutakunyitania maundu ma me mothe no nginya tugayane duties twirane atiri tukunyitanira uguo wewe na mbeca ciganona na ndina mbeca ciganona ithuothe twi thiini wa kiko giki tukwata gwaka kiko giki na njira hana atia we share responsibilities. Yes.
nigetha twote guthie kuma gikiro kimwe tuthire wa gikiro kira na ne njiguaga uru muno ni njiguaga uru muno riria nguona tondu kwina atarani ni maingihire muno ni njiguaga uru muno kwina mutarani wa tene wina mentality ya tene agiuka kuga atiriri mwanaume usipewe pesa na mwanamke mundu ndukanoe mbeca cia mutumia wagirire kuma eyurage tondu ni kuri atumia kuri andu marageria makaremwo athuri marageria gwetha mbeca genuinely makaremwo ni kwiyuraga tari mutumia waku tondu ni athiete na kuri arutaga wira no ne mbeca na nyingi muno makiria ri ni ukwiyuraga ni utumaga wigue ta utari muthuri ndugia ku respect uguo you see koguo ri do you involve your wife when you are making decision ya wika maundu mothe gwaku mwikaga atia maundu kwanyu ithuĩ ni kuiguithania ni kuiguithania tondu riu ri gutiri hindi nguria maina ni magayane na maina magayanirwo ha ni ekaga uria kuhota na hindi second ndiciguraga muno by the way kiugo ugite kia mutu na tumia iginda ici ri ni mahete oguorio wa magegania yes goko mutumia ni areciria muno gukira ki tugucokia handu hamwe ngugi wiga mundu mene gukua matumbi tu akua matumbi maya aga supplier ama supplier mwana uri ari mutumia akarikomereria mieri igana kenda akagekana kahana ngugi kana kahana ngugi gagoka nako gagatheremia rituria muthuri uyu ndikanona ndikaguka gya family ugekate kugo Ngai nĩaroraga akora atiriri atumia ri kira gitumaga ndikiriria idea nginya cia mutumia wako tondũ na kwende kugua njira baby ti agwika ũũ ĩka ũũ baby nĩ tũgere ĩno ona kũ baby ũgũndaga gũthiĩ ta botige gũthiĩ tondanathi kũndũ ngararĩtie ngoka ngĩriraga ona ndandĩkora thĩinĩ wa hatĩka-inĩ oro nani nĩsaingĩra ndiramwĩtaga baby ndiramwĩtaga good ndakena nĩ kũigua ũguo ndamwĩtaga nabii tondũ nĩ araratha maũndũ makahinga ana gũkania ũgekora thĩinĩ wa maũndũ ngathiĩ kaja no ngũkwĩrĩte rĩu kĩone rĩu ndaikara thĩ ngaiga atĩrĩrĩ ona mbunge korwo tarĩu he mũndũ nderutaga na thirikari ĩno ya Tanzania Makufuri nĩkĩ gĩatũmĩte athure mũnyinyi wake mutumia nĩ amenyaga ona angĩkahurũka rĩ bũrũri nĩ ũgathiĩ we ũraigua bara kũu thaa ici rĩu nĩ njĩkaga mathabu ngaiga atĩrĩrĩ ona thaa ici ngĩhurũka ona thaa ici maĩ matha nĩ oĩ ona arĩa tuciaranĩirwo nĩ moĩ ndĩmeraga gwakwa ingĩhĩtia hurũke ũyũ nĩwe ũkontrora kila kĩndũ nĩwe mwene indo tondũ wa mbere mwana nĩ witũ nake kila gĩothe tũgĩte nake ciana nĩ cia nyinyu erĩ ciana nĩ citũ ithuerĩ rĩu kĩndũ gĩothe tondũ maigaga nĩ gũikarĩrwo ona handũ matoĩ niĩ kĩrĩa gĩothe gĩgĩakwa my wife ha tondũ nĩ mũndũ taimagaraga rĩ ũtakuaga nĩathiaga ũgeni no hurũke anytime kugu gwakwa gutindima mundu atino kenda kuga ati ana he kana hau ni cia mutumia na ciana ona ingihitire ni mathani ngathie ngie na hau ni ngumwira abotige ni ngumwira he handu ndatirukai ngetha gutikana na thina thikiriria wangeci no niguo kwana kira kirani na micii mingi ni hypocrite uhinga na Ngai witu ni athuire uhinga no kire gitumaga andu maturanie ri ni kumenyanirira ndirikona mutumia wakwa ataranjira nake ndakona tandira muira tukaiga keki metha-inĩ tukameturanga irathimo irumagirira ketuge irathimo irumagirira mutumia na ni no nyende athuri metikire kuigua ni ngukuhe chance uke utaririe horo ucio thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanete mone njitikirie nyambe heane ciringi 30 kwi muhotana ciringi 300 kwi mundu ratwirorera mundu utikirie kuya thimu yake athi kwi mpesa athi gwa paybill andika 919155 account ekira kameme ekira ciringi 99 na rikio kira ciringi 99 ekira okay we hau oguo na we turetha niga tukunengere mbeca chamu tiga kunengera muhotani nitha ndimunengere mbeca ciake hwaini wa umuthi okay thank you tunengera muhotani bitu nitha tumunengere mbeca Gideon Kirato we mwega no uhoro waku wega muno we mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya niĩ kundu kuraya muno tondu ndina haha Naivasha riu ndagwĩta na ihenya tondu nĩ kũingĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩtagwo Ndumu na Roto nditĩraga riu we nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 30,000 we nĩwe wahotana ciringi 30,000 ngwĩre congratulations
Andi ndokira kwaja. Thengio muno ni tondu wa guikara mitambo na ngagucokeria ngatho cia mwanya. Thengio. Asante sana, ucio ni motari witu wa ciringi 30,000 riu ndatigia ciringi 300,000 kwa rathi na mbokoro gwitirorera urabatara gwikora undu muthu tu erimu yaku thiku M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill kwandika 919155 account rimwikire kameme wikire ciringi 99 na warikio ikira ciringi 99 wikire ukioringi we hau ni ukunengera ciringi 300 na ni wikire thini wa TV ni yaku we thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 919155 account rimwikire kameme wikire ciringi 99 warikio wikire okay. The Habrad Limited maikugura miaka 7 kuma hinde mambirie wendia wa migunda riu ni marakumithia ni ati riu ni mari na offers kuri customers ao origi The Habrad Limited maikugura miaka 7 ya wendia wa broti riu ni mari na offers kuri customers ao mena broti cia muigana 50 by 100 kwena mwena wa Maridi hakwina project ya Gorana Kuraru hitukire barabara ya Saragate bypass no gatukumithia ati broti ni cia muigana wa 50 by 100 kura mwena wa Maridi hakwina project ya Gorana Kuraru wetukire barabara ya Saragate bypass broti urenderio muigana cina offer cirenderio ciringi 70,000 na nginya title ni inclusive guku ni kundu kwina mai kundu kwina barabara kundu kwega na no urime kana wake holiday homes ona kana wake mucii waku orege The Habrad Limited maikugira miaka 7 ya ukoro maikendia broti na migunda guku bururi-ini ni mari na offer kuri customers ao broti cio ni cia muigana wa 50 by 100 kure mwena wa Maridi hakuna project ya Gorana Kuraru hetukire barabara ya Saragate bypass broti renderio ciringi 70,000 nginya title D kou thiini uku ni kundu kwina mai kundu kwina barabara njega no urime no wake holiday homes ona kana mucii waku hora The Habrad Limited kuhetukira 0707 177 wegeda broti hurathi mukuhetukira 0707 177 nigetha wigire broti yaku no hote guthie na mbere twacokeria ngatho cia mwanya muno werathi na mbokoro gitwandikira muno mitambo-ini tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku na ngakena muno neri cindakwira mitambo-ini muno na aria othe maratwandikira tugacokia